Nĩ ngatho na nĩ ũhoro mwega atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ rũthiomi rwitũ rwa mbere, na tondũ tũkĩrĩ Agĩkũyũ rĩ, haha ndĩna mbeũ njĩthĩ a gũkũ taũni-inĩ ya Thĩka, nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nao manjĩre kana o nĩ mahotaga kwaria Gĩkũyũ, na ngwambĩrĩria na ũmwe wĩ haha, na angĩkorwo ndũĩ Gĩkũyũ nĩkĩ gĩtũmĩte wage gũkorwo ũkĩmenya Gĩkũyũ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Francis Njung'e kuma gũkũ Thĩka. Mi ni Gen Z. Gĩaku gĩathirĩra hau? Aca, no ikoragwo ikĩritũ hanini. Koguo ndingĩaria mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo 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 na mweke ũcio wa kwaria mũno Gĩkũyũ? Ah, kĩrĩa kĩratũma njage kũmenya kana first ni environment. Environment kulingana na place huko. Naona saa huku Thika, huku Thika. Huku Thika kumejaa as in ma-Gen Z. Naona huku tuseme kama Bontao. Si ni mabontao. Naona si hatujatoka mshahara, hatujalelewa mshahara. Kuna msee amezaliwa huku. Naona. So atakuwa akijua hiyo Kikuyu ama hiyo mother tongue. Naona. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu ya pili ni place saka gani? Social media, unaona? Wase wanaingia kwa simu hivyo. Kwa simu upati kila msi, si kila msi ni Mkikuyu Kenya, unaona? So kwa hivyo social media msi ataingia, unapata msi anaongea Kizungu, msi anaongea Kiswahili, unaona? Ama lugha yoyote, unaona? No Gĩkũyũ gĩkĩario nĩ ũiguaga, ndũngĩcukwo na Gĩkũyũ? Asa kuigua, unajua kusikiza, kuigua eh. Hiyo kusikia, hiyo kusikia unaweza sikia. Hiyo kuongea huwezi sengenya, unaona? Lakini sasa kuongea kutoka kwa mdomo, unaona? Ĩno ũritũ, yeah, ũritũ hiyo sio. Aya, nĩ ngatho. Ndĩna mwanake ũngĩ haha no mũnini, no ũyũ anjĩrire nĩ oĩ kwaria Gĩkũyũ. Ambĩrĩria na ndenda wĩitũrũre, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we ũmenyete atĩa Gĩkũyũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Cyrus Ng'ang'a kuma mwena wa Gatuanya Thĩka. Ha Gĩkũyũ nĩ njũĩ kwaria tondũ ngĩreretwo nĩ aciari othe nĩ Gĩkũyũ. Ah, andũ othe itũra rĩrĩa tũkĩrigainie nĩ Gĩkũyũ othe. Ĩni. Andũ arĩa a rika rĩaku matoĩ kwaria Gĩkũyũ rĩ, we ũngĩmera atĩa? He bata wa gũkĩmenya kana mũndũ no abundithie ona e mũgima rĩu? He bata wa kũmenya rũthiomi rwaku na harĩa ũkiumĩte to ona kĩragwo Gĩkũyũ rĩ gĩteithagia. Ĩni. Sawa sawa, nĩ thengiũ mũno. Reke njarie na mũirĩtu wĩ haha, onake no kairĩtu kanini. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre kana we kwanyu nĩ mwaragia Gĩkũyũ mwĩ mũciĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njũgũna na Kikuyu yangu imeishia hapo. Kwetu tunaongea Kiswahili na Kizungu pekee. Kwa nini? Environment yetu haituitikishi kwa sababu haswa mimi siwezi kuongea Kikuyu fluent. Sasa mzazi inabidi atuongeleshe na Kiswahili ama akiongea Kikuyu na respond na Kiswahili. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, tuonire Gen Z makiumĩra bara na makiuga me tribeless, me partyless, me leaderless. Hihi ũhoro ũcio nĩguo nĩ tũrona tũgĩthiĩ na mbere ta tũtagakorwo na andũ marĩaragia rũthiomi rwao? Naweza sema tusikue watu wa kuchagua tribe. Juu Kikuyu sana sana ndio inachaguliwa sana more than the other tribes. Ndio maana sisi tunakataana na hizo kukua tribeless, yes. Nĩ ũrĩ waigua andũ makiuga mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Ngai woi. Sasa He mũndũ ũngĩcokia kĩu? Ũyũ nĩ oĩ. Ndenda mũndũ ũtekwarĩtie. Mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ? Ndagaga mũthambia. Ĩ mũcera na mũkũndũ. Akũndũ kata. Ndaigua nĩ nyambe ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige.